Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah the Hotter One, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Ngai we mohihinyi, we mothondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa
ihonokero riake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
kigongona giki kia mahoya ma rucini. Muthamaki ni thengio ni gutwihokera ithaa riri, ni thengio ni gutwarahura aria Ngai kigongona kia matu-ini gwitu ari utuku, na aria kwao ari muthenya ni utindanitie nao no kamamenyerera ona ukameka maundu mega. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini, watwihokera muthenya uyu tu no getha tukugoce, watwihokera muthenya uyu tu no getha tukwambararie, watwihokera muthenya uyu tu no getha tugucokerie ngatho. Ni thengio Jesu kigongona githeru, we nducenjagia na ndugarurukaga, wi Ngai hamwe na ithuĩ. Tuiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tuiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tuiguĩrĩre tha to twĩ wĩra wa moko maku. Tuhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũrana hamwe na ithuĩ, ndukarore mawanje na ũhũthũ witũ Mwathani. Tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria meciria maitũ Mwathani, ona ũtherie ngoro ici citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Muthamaki, theria nginya moko maitũ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we, reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru, reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, tũririkane, tũtoranĩrie Mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie. Irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova Mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe Mũthamaki, tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Saitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai, kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe, nĩ ũgũtũhotanĩra ũũru wothe, nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, wega no tugi-inĩ waku, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ, Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ, Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno, Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ? Nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani na uge Jesũ nĩ Mũthamaki. Rũĩrĩra ciana ciaku, rũĩrĩra mũciĩ waku, wĩrũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ na kũrathimwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngwĩre na ngũririkanie, nĩ kũrĩ na ũru na nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na moritũ marĩa thĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo, na tũtangĩtharwo na twĩthare tũtingĩhota kwĩmenya ona kana gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama naniĩ mwanya-inĩ ũyũ, rũgama naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Ngai, na ndĩraonire ndiriugaga nĩ wĩra mũritũ. Gũtirĩ wĩra mũritũ ũkĩũruta ũkenete na ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩruta. Ngai nĩ ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, Ngai nĩ ahũthĩre ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane na kanitha wa Ngai witũ ũgĩe na riri. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara hinya wa Ngai, andũ a Ngai nĩ marabatara riri na ũtugi wa Ngai, na tũtangĩũmathia tũtingĩwona. Mwathani arogocwo. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na twagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeire kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ haha Mwathani, na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta. Nĩ tũgegagio nĩ mawĩko maku, nĩ tũkũhoyaga ũgatũhe, twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria, twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twakũgoca mũthamaki nĩ tũkenaga tũgĩkwambararia. Tũgomanĩte haha tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ ũtwĩhokeire ithaa rĩrĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũroteo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moimagaraga, angĩ nĩ maroka kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, angĩ nĩ mokaga kuma matũũra-inĩ ma kũraihu, ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũgambo mũnene wekĩrire matũ-inĩ makwa, ngĩigua na ũkĩndarĩria ũrĩa batiĩ nĩ gũkorwo ngĩruta igongona rĩrĩ. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia Ngai na ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa, kũndũ kũrĩ mawaganu maingĩ na mehia maingĩ, kũndũ kũrĩ ũthũ nawe na kiugo gĩaku. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Ririkana wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga o tĩri-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũhoya rũtha Mwathani ũnjĩtĩkĩrie. Ngorwo na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa rũciũ, mũthenya ũrĩa Ngai na mathaa marĩa ũkanyamũrĩra. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hinya wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra wothe ngũruta. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi. Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ. Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe, huho-inĩ cia mĩthemba yothe. Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene. Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathereirio thĩ. Nĩ ũrathi waku ũrahinga. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha.
no nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene, ndũkanae kuma thuria ya muoyo wa tene na tene, ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene. Atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanacime muoyo wa tene na tene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa kwĩhokera moko-inĩ maya, tiga wagwĩte Mwathani hatirĩ ngũte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa he ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩa monjete, hotithia kũmakua. Arĩa marĩ hinya na marĩ igweta, hotithia kũmakua. Ndũkanareke ndungate ndĩna mũthutũkanio wa iruka, ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ, reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra tondũ ti-itherũ nĩ tũkuonaga. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie, nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩe tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩu Jesũ mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra tũririkanĩre mũcemanio ũyũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Jehova, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩa ũrĩa tũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ aruti a wĩra me maheni, tũtigithũkanie na aruti a wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ na aruti wĩra matarĩ ehokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩa mareke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Saitani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa monaga opportunity ya ũtonga, niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Ndirikana na ũhotanĩre, wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
munene waita niwe ndihokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndihokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndihokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndihokera
iguru. Nyumba twionokie kwi marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, uria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Makigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru.
wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu uri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okira gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Mwathani arogocwo muno Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tondũ ngoro ici citũ nĩ ititikanagia Ngai atwehererie ruo Mwathani arogocwo muno ndĩrenda ũingĩre wardrobe-inĩ yaku ũthiĩ ũrore thuti ĩrĩa njega nguo ĩrĩa njega kĩratũ kĩrĩa kĩega sati ĩrĩa njega na tondũ wĩ bũrũri wa kũraihu na niĩ ndĩ bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nguo ĩyo wamĩrora ũguo nĩũĩ value yayo na nĩũĩ value ya thuti ĩyo nĩũĩ value ya nguo ĩyo wĩkagĩra Mwathani arogocwo ndikwenda ũndehere nguo mĩrute ĩrĩ igongona nĩ nguo wĩkĩrĩte na nĩ nguo ũhũthĩrĩte nĩũĩ value yayo nĩũĩ mbeca ciayo mĩrute ĩrĩ igongona ĩno nĩ thuti ndamĩgũrĩte 2,500 o thuti ĩno rĩ nĩyo ndahotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩyo ndanenganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai to nĩyo nyendete mũno
niyo njikiraga ngaigua ngeiganira muno. Kiratu giki ri nikio nyendete muno, na ndigikiraga gikanyitana na nguo ĩno ni ũĩ kũmacithania wega. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa tũraruta nĩ igongona rĩa ruo, na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, na rĩtigakorwo rĩna ũhinga ũkĩrĩruta. Na wakorwo ndwĩruta rĩ, ũiganĩre na ndũkarie. Mwathani arogocwo. Na waremwo nĩ kũruta, ĩra Ngai, ĩno nĩ nguo ndagũrĩte hĩndĩ ndarĩ na hinya, no ũmũthĩ ũyũ ona ingĩgeria gwetha mbeca cia nguo ĩno ndingĩciona. Ngai hotithia na ũnyamũrĩre. Mũndũ gwĩtwo Daudi, ũririkane he mũtumia ũmwe wohĩgire mũno, mũthuri wake etĩtio igongona akaria ũru. Mwathani arogocwo. Thikũ 10 itiathirire mũthuri ũcio atahurũkĩte. Ona mũtumia ageria kũmũkaba, ona ageria kũmũkunĩka, gĩkuũ no kĩonekire. Na nĩ ũkũririkana mũtumia ũcio etagwo atĩa, mũthuri ũcio etagwo atĩa. He hĩndĩ ya gwĩtia na he hĩndĩ ya kũgwathwo. Na hĩndĩ ya gwĩtia ĩkoragwo arĩ ũgwati, tondũ andũ aingĩ makoragwo matarĩ kĩndũ, tondũ tũkoragwo tũrĩ kĩgeranio-inĩ ithuothe. Mwathani arogocwo. Tũkoragwo tũrĩ kĩgeranio-inĩ ithuothe. Ũrĩa ũngĩhota na ũrĩa ũkũigua ndũrĩ mũcerere, rũciũ ndũrĩ mũcerere. Na waremwo, kira na wĩre Ngai, ndĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru, ndĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya arĩa aamũre, ndĩ ngwatanĩro-inĩ ya igongona rĩrĩ, ndĩ ngwatanĩro-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ndakũhe value ya nguo nigetha ũcoke wardrobe-inĩ yaku ũcirore ũguo, mene ĩno nĩyo nyendete mũno, yumĩte bũrũri mũna. Value ya nguo ĩno nĩyo ngũneana, no nguo yaku ũtigwo nayo. Mwathani arogocwo. Ti nguo ndĩrenda mũndehere kanitha-inĩ. Sawa sawa. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkainie mũtwe na ndũkararakwo nĩ ũndũ. Ĩka ũguo ũraigua tũkiuga, noguo ũraigua ngiuga. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ Ngai witũ andeithirie mũno korona ĩkĩambĩrĩria, na tũgĩkorwo tũrĩ mũcemanio-inĩ wa Friday. Ĩtigĩtie ta mĩeri ĩna yũke na ĩmenyeke rĩu na kũhingwo. Ngĩra andũ ndĩna igongona ndathwo nĩ Ngai ndute, na nĩ igongona rĩa ruo na rĩna thĩna na mũtiĩrĩtaũkwo inyuĩ. Isiraeli nigetha mathame moime Misiri, merirwo marĩe kabũri na makarĩanĩrie na nyeni ndũrũ. Mĩrango-inĩ yao nĩ kwahakirwo thakame. Ngĩmera mũtigũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩ ũmũthĩ, no nĩ ndamũhitha tondũ mĩrango ĩrorete kũhingwo. Na mwĩthĩini nyũmba-inĩ icio na mwĩthĩini wa mĩrango-inĩ ĩyo rĩ, mũhunjie Ngai mwĩ kũu mũrĩ. Makĩnjũria mĩrango kũhingwo atĩa? Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ, iroto-inĩ, na Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa ahũthagĩra kwarĩria andũ ake nayo. Mwathani arogocwo. Na tũkĩhoya ihoya rĩarĩ rĩa ruo mũno. Twatigia mweri ũmwe mũrimũ ũmenyeke, ngĩmera nĩ hĩndĩ niĩ ndamũhoera thayũ, na kũrĩ ũru ũrĩa ũharĩrĩirio. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ngũthika, e mwana, e mũtumia, e mwanake, e mũirĩtu. Thiĩi ũhoro, tondũ ndirona tũgĩtũngana hĩndĩ ĩngĩ. Igũrũ rĩtarĩtie. Mwathani arogocwo. Ona andũ angĩ makĩhũra thimũ makĩnjĩra, Bishop Ngai akwĩrĩte nĩ ũrathiĩ. Mwathani arogocwo.
ni uhoro wari tuheire andu meciria ona nie ngiwaria ndawaragia o ndituheire no ni tondu wa kuhuthia andu tondu ndungimonia ruo na ndungimonia maithori na ndungimonia thina tondu no nginya ugerie kumaguciriria andu akunyita ni manyitire mokire kumenya rita ngicokereria hunjia kwa ngemera ni gukuhingo na mutikage na bara no ndona uriku murimu ugituthuka riu iraikaraga ndihariirie ni maundu maingi muno Ngai aguragia mehitho-ini na mangikwaria ni maritu na mangikuga ni maritu Mwathani arogocwo na kwamurwo ni Ngai ti kwamurwo ni mundu guthurwo ni Ngai ti guthurwo ni mundu ti committee uria ikaraga thi kuigana mwanake wa ng'ania ni agiriire ti uria thamaki manathurwo guthie guikirio kura ari na reithe witu ihinda ni ikinyu mundu wa kuigua aigue mundu wa gwathika athike mundu wa gukinyukia ikinya ria witikio akinyukie na mundu wa kwaria arie mundu wa kugoige Mwathani arogocwo mundu wa gukinyukia ikinya ria witikio akinyukie Bwana asifiwe sana nyumba ici citu tutigetie nacio ati tondu ni flat roof ati tondu ni ngite wega singauranagio ni ruhuho ukarigwo ni fundi uriku wakite ngari ici citu tutigetie nacio ati tondu ni Land Cruiser ni Lexus ni ngari ndito ndu ingikwo itwaragwo ni mai ukona gatari karatathi Mwathani arogocwo wifara ona wihakite maguta ukiumagara no kehuhiriria ga spray gaku wega Bwana asifiwe sana ruhuho no rukuwe rukubacanie thi ukunyuke urigwo ni atio Ngai witu arotuteithia ariu na reithe witu kiria wendete muno na kiria wini kia goro muno rugama nakio Bwana asifiwe sana na ndakwira ni kuma riu nginya rucio tukirikireria igongona mucerire andu metherie makuhiririe kigongona magithie gutheria nguo na iguru Bwana asifiwe sana magithie gutheria nguo na iguru no Ngai aruthiriria kirindi kiu gia Isiraeli no aringagwo ni tha cia Ngai ni igutukinyirira ariu na reithe witu utugi wa Ngai ni ugutukinyirira na ndwikoma kaburi-ini utonete ndahonokio ni guoko kwa Ngai guku ni guoko kwa Ngai uyu ni utugi wa Ngai Mwathani arogocwo turathomithia turaigua mai ni gutagarara magatagarara ni gutagararwo ni kiguo kia mai ni gutagararwo nginya ni huho ni gutagararwo nginya ni ithingithia cia thi Mwathani arogocwo no kaburi karururi ndungienda kuruta karianirio na nyeni nduru Mwathani arogocwo kaburi karururi ndungienda gukaneana karianirio na nyeni nduru menyerera gutire muisiraeli utathikire uhoro wa kuohora marigithathi wari uhoro muritu muno uhoro wa Ngai guteithia marigithathi tondu irigithathi ni riake wari uhoro muritu muno Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime twithini wa ibuku ria Jeremia 7 kwambiriria 12 tathikiriria uigue no riri riu tathiei na kou Silo o kou ndatuire
gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩtwa rĩakwa tene. Mwathani arogocwo. Mũkone ũrĩa ndagĩgwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wakwa wa andũ akwa a Isiraeli. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 13. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ, ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka, ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka rĩ. Nĩ continuation. Tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na 15 nĩgetha tũrĩkie twarie. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngameka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Mwathani arogocwo. Reke tuingĩre kamũra-inĩ ka 15. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga kuma 12, 13, 14, 15. No thikĩrĩrie wega ũrĩa Jehova Ngai aroiga. No rĩrĩ, rĩu tathiĩi na kũu Shilo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩtwa rĩakwa tene. Mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. 13. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ, ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka, ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka rĩ. Jehova agĩtana na tũkĩrega gwĩka atĩa? Kũmwĩtĩka rĩ. Ta thikĩrĩria, tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Ta thikĩrĩria mũraini wa 15, na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na kũu kũngĩ nĩ kwega. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩ rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Atĩ njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtigetĩkĩre kweherio nĩ marakara ma Jehova. Tũtigetĩkĩre kweherio nĩ ũũru ũrĩa werekeire thĩ, na ndumĩte kusimu kwa ngoma, nĩ marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Jehova, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mwĩgitiei harĩa harĩ kĩgunyĩ kĩega, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, na ũhoro-inĩ ũrĩa wĩho tũũthikĩrĩrie na tũigue na tũũnyite, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gwathwo nĩ twathagwo, kwĩrwo nĩ twĩragwo, gwathĩka nĩ twathĩkaga.
o ndirakwira ni urathika ni tondu waguo. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu arotuhotanira, Ngai witu arokinyaniria uhotani iguru ritu no giteri iguru ritu. Thi ironeka ta kuri thayu no gutire thayu, thi ironeka ta kuri gikeno no gutire gikeno, kuri no gwati munene, kuri andu aria meguikara magaceire magiciria gutire uru ukuoneka, magiciria gutire thina ukuoneka. Urirai marakara ma Ngai, urirai marakara ma Jehova, ariu na ari a ithe witu. Hoyai ni mukuheo, na mwaringaringa murango ni mukuhingurirwo, inyue ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni akithitie mucii ucio ni Jeremia oraria, na mucii uyu tutiuingira twina giko. Ndagweta Jeremia to ningwira Jeremia aragia kiria muno. Mucii uyu tutiuingira twina giko, mucii uyu tutiuingira twina uiru, mucii uyu tutiingira twina rumena, na mucii uyu ni urahariririo na mbara. Uthikiririe muno na unyite wega. Ni urahariririo na mbara ni mwene uhoti, akirora kana hihi ni mukuhota kugaruruka na murugame njira-ini ciake. Mucii uyu twerekeire ni urahariririo na mbara. Inyuĩ muri biacara-ini cianyu na inyuĩ muraroka mawira-ini manyu, mucii uria twirigagirira ni urahariririo na mbara, tondu ni mbara. Mwathani arogocwo. Ni gwakithie mucii ni mwakithie. Bwana asifiwe sana. Na tondu mwerwo na matu mutiramahũthĩra guthikiriria, mwerwo na maitho mutirataũkwo, Ngai ni ekurekereria mbara nditu iria tekuhota gwitirio ni ugi wa mundu wina mwiri na thakame. Uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie ariu na ari ithe witu. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni guthaithana arathaithana. Bwana asifiwe sana. Leke tudore kana ni nguona na ari umwe kugaruruka. Hei hinda Ngai ni atumite araika kundu gutiganite. Ngai ni atumite andu ake kundu gutiganite. Na presence ya Ngai yethi ni ithuĩ turame misuse na tutirataũkwo. Hinya wa Ngai witu uri guku muhuro wa riũa ni ithuĩ tutaraũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai tuhe gutorania. Bwana asifiwe sana. Luciaro ruru rwa Efiraimu sorry, rwari luciaro rwa mundu wetagwo Jusufu. Na Jusufu aciaritwo ni Jacobu uria twitaga Isiraeli. Na irathimo-ini cia ciana ici cieri Efiraimu na Manase moko ni mahĩngĩcithanirio ni gukawe akirathima ciana cia Jusufu. Ahĩngĩcithanirie moko go. Jusufu akimwira hihi baba we moko akigeria kumagarũria akimera ndiramenya uria ndireka. Jusufu mũriũ wakwa ni ukarathima ciaku ũguo renda no ici ni ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Kwaya gukorwo haria kirathimo-ini ni twahĩngĩcithanirio moko. Na nikio turethwo tukaga uthamaki-ini wa Ngai. Tiga kuingĩria itheru wira-ini wa Ngai. Tiga kuingĩria itheru wira-ini wa Ngai. Tiga kuingĩria itheru utungata-ini wa Ngai. Tiga kuingĩria itheru uthamaki-ini uria turi thiini waguo. Tiga kunyarara. Niuna no ukinyarare ndigithire.
no tiga kunyarara Ngai uria turaria uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tondu wa maundu macio nyumba ino itanitio na ritwa riakwa ino muikaraga mwihokete ona kundu guku ndamuheire ona ngihe maithe manyu ri ngamika o ta uria ndekire Shilo. Ngai uyu ririkana niwe wakiambiriria na wakirikiro, niwe warikuo na niwe wikuo, na uge wake ndugarurukaga. Ogoro ni kwa ng'auranirio ni tondu wa waganu niguo kung'auranio ni tondu wa waganu. Ogoro ni kwa ng'auranirio ni tondu wa utharia niguo kung'auranio ni tondu wa utharia. Ogoro ni kwa ng'auranirio ni tondu wa umaraya niguo kung'auranio ni tondu wa umaraya. Akorwo kwa ng'auranirio ni tondu wa uhinga na rumena na ruthuro na muku ni kung'aurania thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ni mwihokeku. Roho wa Ngai ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Ati no riri riu tathie na kuu Shilo o kuu ndatuire gutuike giikaro kia andu akwa a Isiraeli. Ati Ngai atwaragiria tari kuroka rokete rucini tene na ni mui Ngai ni arokaga kigongona-ini. Ni mutaukagwo Ngai ni arokaga gukwarahura rucini tene agakwariria agakuhe uhoro ugacoka ugatua no itheru. Bwana asifiwe sana. Ni utaukagwo ni riria Ngai akuringaringa akwira ukira nguhe uhoro. Ati ni gutwaragiria tari kuroka arokaga rucini tene. No we wonaga no kawaida. Ni nyonaga no kawaida. Nyonaga no kawaida gukira gwithamba. Gwikira sati na guka haha na guikara thi na kuhunjia kiugo kio. Ti kawaida. Ni kwarahurwo ni gwitwo twitagwo ni Ngai. Rucini tene. Liwa ritanara. Tukamba tukaigua mugambo wa Ngai. Tutigakue matuhuhu mathi. Ariu na ari aithe witu. Warahuragwo ni Ngai nigetha ndugakue matuhuhu mathi. Ukue wega wa Ngai muthenya wi wothe. Ukue tugi wa Ngai muthenya wi wothe. Na Ngai uyu ni akwendete, agwitaga uguo, akwaragiria uguo, na akwaragiria mahinda mari mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni Ngai. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ati ningi ngitana no mukirega kunjitika. Ngai etana etika Mwathani arogocwo. Ngai athana athika. Ngai athana athika. Ngai agwita etika. Ngai akwira ni kagundu karia gaku batarite niko tiga gucenjania. Ona tiga ihenya ria gukaruta. Ti ukorwo wi fast kiria. Asa, relax, ujipange. Bwana asifiwe sana. Hena mathaa, hena time. Onoge na ihinda ria kuhoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani nikiwona mburi-ini ici ciakwa, nikiwona nguo-ini ici ciakwa, nikiwaruthe ni ati urenda na nie Mwathani. Wabangira atia kihonokie nie ni ngwathika na we honokia. Ureke ndagararwo ni uru wa mai ni bara ya mai. Ureke ndagararwo ni bara ya ithingithia. Ureke ndagararwo ni na nyumba yakwa ni bara ya huho. Na mutigacite ruhuho rwa ngoma. Asa ni urathi urahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu atugitire na atuhonokie. Amen. Ndamwita mukirega kunjitika.
Rekei twihoke ritwa ria Ngai. Rekei twihoke ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wetwo ĩtĩka. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro. Nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Atĩ ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete rũcinĩ tene. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha mũno. Tarĩ kũroka ndokire gũkĩra rũcinĩ tene. Atĩ nĩguo ndĩmwarĩrie na inyuĩ mũkĩrega kũigua. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe. Ningĩ ngĩtena no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Tondũ wa maũndũ macio nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa. O ĩno mũikaraga mwĩhokete. Ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Nĩ ũĩ ĩno nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nyũmba ya ũthĩnjĩri nĩ kũng'aũranio. Kende mumbũrĩre ndĩmwĩre. Athĩnjĩri mwĩiguei. Amen. Arĩithi mwĩtaũkwoi na mwĩmenye. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Garũrũkai mũtigane na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu. Mũgarũrũke mume waganu-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo. Ahunjie mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa mahoyaga mĩhianano. Ĩno nyũmba mwaheirwo, tondũ mwaheirwo mwĩgitagie kĩruru kuo, na mũrĩage kuo na mũkanyua kuo, mwarĩa mwahũna mũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ kũng'aũranio nĩ mwene hinya. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru, no Ngai njiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta makanitha-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta atumia ahunjia na ahunjia na acirika. Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno ũrateng'ererwo nĩ mũndũ ona atathomeire. Nĩguo wĩra ũrĩa woyagwo ona ũtathomeire rĩ, no wone wĩra, tondũ no wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wĩra ũrĩa ũheitagia mũndũ rĩtwa mũno na ngumo mũno. Tarĩu niĩ ngĩũĩkaine nĩ Benedicta Ndegwa na Sarah Wanja na Esther Ejo. Yes. Githĩ ti wĩra ũyũ na Ann Potra, githĩ mũtinjũĩ akĩrĩ wĩra ũyũ nĩguo ũrateng'ererwo nĩ andũ othe. Jeremia ũyũ nĩ egũtwĩra na nĩ egũtũruta, na ndamwĩrĩte ihinda rĩarĩho na ngĩmwĩra mwĩkĩre star. Nĩ ngũmwĩra harĩa ndamwĩrire mwĩkĩre star, tondũ nĩ tũroka. Atĩ niĩ ti niĩ ndametire kana ngĩmathura. No twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Timotheo akaria koiga, mũndũ wothe wĩriragĩria. Wĩra ũyũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, no agathwo ũrĩa abatiĩ nĩ gũkorwo ahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, nyũmba ĩno ti theru. Nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩrabatara ũtheru nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene ũhoti, nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, na gũtirĩ nyũmba ĩno hinga mũingĩ ta nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũroneka ta ũrambarara hanini kũhunjia gũkĩra bishop wanyu kana pastor wanyu, kana ũheane kiugo kĩiguo gũkĩra kĩa pastor wanyu. Ũkũgũthwo ta ihiga, ũgũikio ta kĩrĩa. Ũrothi kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ pastor wanyu ya mũtumia wake kana ya mũthuri wake,
to nyumba nigite giko ndirenda guthikiriria ndomereri cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nikio murerwo mwetu kigo kia Ngai kiroiga ndamwitari mutietekire. Na ndaroka kwanyu gukira rucini tene tari gukira njukirire rucini tene ri ndagerera kwanyu ngamwita nigetha ndimuhe horo ri mutiaiguire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bara iria ire kigongona-ini ni njuru gukira cia teti. Ngai toro tuiguirira tha. Na Ngai toro honokia. Hallelujah. Na Ngai uhotanire ngoro enu. Tondu ririkana ndi mundu ni kuhuthira urahuthira ta kindu giaku kia wira. Urothi hau uheane kiugo gikire pastor in charge. Haya we ukwambiriria gucukwo na ambiriria gwetherwo mahitia na nimekuoneka tondu riu ri mwendo irokite wi mucirika ndurokite kuo wi muhunjia waheo handu inithie rwimbo koneka wina kindu ukerwo hoithi ukaigwika ihoya riaku ni rirathie rina presence ya Ngai ogocokio thutha kuria gwa ciana na wahota kugairwo na hau uhatage ciero na hau to nyumba ino ina giko tatiga kuona ta wi mwega tareke ndige kuona ta ndi mwagiriru nie tiga riu maitho-ini ma Ngai ona maitho-ini maku tareke ndige kuona ndi mundu wagiriire kengwire spirit ya pride iria ikigongona-ini iguru muno nikio Ngai araiga nigo ukiraga akuringaringa agagwitaga kuhe uhoro wetwo itika ariu na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuiguirira tha. Ngai arokuhotanira. Na ni ui Ngai ni akumuguriria nginya na arithia aria mamureithagia uria mahana. Na ndona kindu kiuru ta mucirika gutaukitwo aigagwo roiga ati haleluya. Tareke twa ngira thiini wa kamuraini ga 16 tunyitithanie na kamuraini ke nigukwira tondu ucio tiga kuhoera andu aya ona kana wanirire ukirira ona kana uthaithe ni undu wao ni undu ona weka uguo ndikuigua. Ngai akiarisia Jeremia Mwathani arogocwo nikio ndakwa twambe twetetwo nigumenyaga hena uhoro na aria muonaga ta hatari uhoro hau niho uhoro uiganire wega ni thayu na riri tumbitwo ni awariri uria utangionwo ni maitho ma thino. Tondu ucio tiga kuhoera andu aya ona kana wanirire ukirira ona kana uthaithe ni undu wao ni undu ona weka uguo ndikuigua. Waganu witu ukirite njano waganu wako ukirite njano Ngai ona ndarenda uthaithanirire tondu Ngai aroiga ndekuigua. Waganu waku ukirite njano Ngai aroiga na ndigaguthaithanirire nawe ndugathaithanirire tondu Ngai ndetuigua. Ari na twike atia riu twike atia ari na rithe witu aya andu okirio mena matu ma kuigua na matiraigua na mena maitho ma kuona na matirona. Na tareke ngwire igongona ria kwariria kigongona-ini ndukanarithogothanie na ndukanarute bila mpango.
Mwathani arogocwo na ndukanateng'erere undu. Ati ona weka uguo ndikuigua itanjira Ngai agite kuigua mahoya maitu Mwathani riu niturore nako. Ngai agite kuigua ihoya ritu Jehova Jira riu niturore nako Mwathani wa Israeli. Tanjira ndi kigongona ini ngithaithanirira andu no Ngai de kuigua ihoya riri na kuhiri twerigite kwari uhoro cio itura ria Kawangware. Mwathani arogocwo. Ngai tuiguirire tha ni tondu turi andu aku. Ngai turirikane ni tondu ni uri hinya. Ni oi kiria kiratuma twage kuiguo. Tutiretea na Ngai witu na Paulo igire korwo no etia no eteire ni tondu wa Mwathani. No ithuĩ twĩtĩaga na indo citũ. Twĩtĩaga na maploti maitũ na manyũmba maitũ na makari maitũ na makuo maitũ ma goro. Twĩtĩaga na maũndũ marĩa me maitũ. No tũtiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũmenyanĩte na mũthamaki wa thamaki. Tũtiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo tũkoima mehia-inĩ. Tũtiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũtharĩtwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ati tondu ucio we Jeremia tiga kuhoera andu aya. Tiga kumathaithanirira. Ngai. Riu hihi ri. Niturore naku. Ngai ndukae gutuigua. Na magongona maria mangirutwo ni andu aya Mwathani umamukira ni tondu ni uritha. Igongona riothe ingiruta ta ndungata na ngombo ya wira waku. Ndukage kuhingiria andu aya mabataro na meririria ma ngoro ciao ni tondu wa waganu wakwa. Lirikana ndi haha kwa ihinda. Ngai ndukage kuhingiria andu aya mabataro na meririria ma ngoro ciao ni tondu wa wonja wakwa. Ndukage kuhingiria andu aya uria meririirie maigue igua mathaithana mao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai tugakwĩhia na tugagũkararia mũno na tugakũnyararithia mũno. Turekere ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rekera athuri aya, rekera atumia aya na anake na airĩtu na twagũthaitha Mwathani tũigue. Nĩ ũgwati mahoya kwaga kũiguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ruo gũthaithanĩrĩra andũ na gũtirĩ kũndũ ihoya rĩrathiĩ. Onawe ũkanotica gũkahingũragia ritho ũkĩhoerwo ũguo nĩ bishop. Ukagena kai riu muthi. Bwana asifiwe sana. Jeremia gikanio akirwo tondu ucio Jeremia tathikiriria na uigue tiga kuhoera andu aya ona kana wanirire ukirira tiga guita maithori maku Jeremia maspie ni undu wa rucio haya kana wanirire ukirira ona kana uthaithe ni tondu wao uthaithe ni undu wao. We ni undu na weka uguo nie ndikuigua Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ni marakara manene. Uguo nyumba cianyu ni igutagararwo ni mai. O uria turathomire kiugo. Ciana cianyu ni igutagararwo ni mbara iria iriku. Na wetikira kuingira gicego. Na gicego gitu muthi twakiamura tuigane wa drops itu. Na mundu wina matu ma kuigua igue. Tathikiriria igue kamaraini ga 17. Kaiwe utegukionera uria mareka matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Kai utegukionera uria mareka matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Ko tareyonera Jeremia. Jeremia, kai utegukionera uria mareka matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu.
Makambĩ-inĩ ndĩrona ũrĩa mareka andũ aya, mataũni-inĩ ndĩrona ũrĩa mareka andũ aya. Rũciũ ta nĩ ũkoimĩra barabara kana gwakĩa, ndĩroiga rũciũ tondũ ndĩrona tarĩ ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waganu ũrĩa wĩkuo, ariũ na ithe witũ. Ithe tũtirathomire tũraigua tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ Ngai? Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ mwene ũhoti? Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga? Umĩra thaa thita ũguo na nuthu thaa ithano, na ũnjĩre harĩa tũgũtũngana, no ti ũmũthĩ, tũkũbanga. Ũthiĩ wĩke research. No niĩ yakwa nĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kaĩ we ũtegũkĩonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda? Nĩ atĩ o mareka ũrakarĩtie Ngai matũũra-inĩ ma Juda, kambĩ-inĩ cia Juda, kambĩ-inĩ cia Jerusalemu, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Nĩ mũĩ rũnjini ciatuĩkire cia mũthenya nĩgetha mũthuri akinya gwake tene na mũtumia akinya gwake tene. Ũtukũ matikoragwo na wĩra. We gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra na Ngai witũ arotũhotanĩra. We wĩna matũ ma kũigua igua. We wĩna ngoro ya kwenda kũnyitanyita, tua matua ma kũgarũrũka. No ũmenye Jeremia rĩrwo ona wanĩrĩra ona ũrĩre Jeremia, ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Ndikũigua ũgĩthaithanĩrĩra andũ aya, ndikũigua. No na arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai na maũtĩe na maũrũmĩrĩre nĩ megũtagararwo nĩ kĩguũ kĩa maaĩ, nĩ megũtagararwo nĩ mbara cia thĩ. Ngai ndeithia na ũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru nĩ kĩheo gĩaku, na nĩ kĩheo arorio ngĩkua na ndekuoya kĩheo kĩu tondũ we onake ti mũhe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩheo kĩheo kĩa ũgĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru, waheo kĩheo kĩa ũmenyo kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru, waheo kĩheo gĩa ũtaũku kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru, waheo kĩheo gĩa ũcaũku wa ngoro ta Danieli kũrĩ andũ megũkũiguĩra ũiru mana makũbangĩre gĩkuũ. Jehova mũthamaki wa thamaki arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ tũiguĩrĩre tha. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ Jehova. Na hĩndĩ ya maruo na mathĩna Jehova ndũkae gũtũtiganĩria, tondũ we nowe Ngai ũrĩa tũĩ, na tũtigũkenagia na tũtiĩkaga ũndũ wa gũkũgocithia, no tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo, tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ta thikĩrĩria ũigue mawĩra marĩa mararutwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, ciana ũrĩa cireka, athuri ũrĩa mareka, atumia ũrĩa mareka. Ta tũthome kamũra-inĩ ka 18. Ciana nĩ kuna iroina ngũ
namo maithe magakia mwaki. Uga ameni. Tathikiriria, nao andu aja makamanda kimere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru, na maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakare. Tuthie kahora. Ciana itumirwo mutito ithie ikoine ngũ nigetha ngũ ici cioka ireherwo maithe, namo maithe makie mwaki. Mwathani arogocwo. Na wandu anja makerwo maingire makũmbĩ marute mutu, mamande kimere na mathondeke ũcũrũ mwega wa mukio na kimere kĩo gĩmbĩ kana ũrĩa gĩgĩthondekaga ũrĩa mũgĩthondekaga kwanyu. Makerwo mamande kimere. Mwathani arogocwo. Na kimere gĩkĩ nĩ gĩthondekaga njohi ya mũgagatio ya kũringio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugire Ngai ya mathara tumigate. Oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru, na maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie. Na niturathomire handu iro horo wa Sefania, na ndirete gukwira tunyitithanie na kiugo giki. Ndacoka ndirona to nituraroka Jeremia-ini nitugugithoma. Na ndirakwira njohi icio itunyuagwo mataitete thi nigetha mathirikie Ngai. Eitagwo thi guita njohi uguo thi uguo maitaga ni guthirikia Ngai, ni kunyururia Ngai uri uri iguru. Bwana asifiwe sana. Na turathomire uhoro wa Sefania iroiga atia. Ta ndirikania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. To turathomire nawe. Bwana asifiwe sana. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki. Nao andu aja makamanda kimere. Kimere nĩ kiumaga indo nyingĩ, nĩ kimandagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mũtu nĩ ũkimagwo wa ngano ũgakĩruga tũmĩgate. Nĩ kũmandagwo kimere na ihiga kĩo gĩmbĩ gĩkaruta ũcũrũ kagagatia andũ makanyua makarĩo. Nĩ kĩrutaga wĩra mũingĩ, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugire Ngai ya mathara tũmĩgate. Ngai ĩno ya mathara na nĩ Ngai ya riũa ya mũndũ wanja. No menye haha nĩtũgacoka tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mwene ũhoti, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ namo maithe magakia mwaki, na wanda wanja makamanda kimere nĩguo marugire Ngai ya mathara tũmĩgate. Oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru, na maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo. Indo cia kunyuo nĩ ici ndũrũ njohi, nicio maitagira Ngai icio. Kaigua makiuga gũkũ njohi ndĩkoima. Na yanangĩte ciana nĩ tondũ wa mĩgambo ĩyo ĩyo, nigetha mathirikie ndakare. Uguo magongona maya wona makĩrutwo nĩ magũthirikia Ngai nigetha arakare, na nĩ mũrakaru ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo Jeremia arerwo ndũkanĩrĩre ũkĩrĩrĩra andũ aya. Jeremia ndakwĩra ndũkae kũmahoera. Ngai nĩoĩ andũ a Ngai nĩ mahoyagĩra andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Indo ici cia kũnyuo macirutagĩra Ngai na magacita thĩ nigetha mathirikie Ngai. Nĩ maandĩko. Na ndakwĩra ũnjĩre tũrathomete ha ũhoro wa Sefania arĩa tũrarĩ nao ira mahoya mahoya-inĩ. Nigetha ũnjĩre tũrathomete kamũra-inĩ karĩkũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Oh sorry, Nahum. Sorry, ti Sefania ni Nahum. Bwana asifiwe sana.
na mabuku macio riu ni maingiria ngamoto thitamukago riria ngaweciria no ndungitera-ini muno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciana ciĩ mĩhang'o-inĩ ciĩ na kũu gĩthaka, athuri nao me kũrĩa magĩakia mwaki, atumia nao me biacara-inĩ ya kũmanda kĩmere marugĩre Ngai ĩno mĩgate na nĩgetha macoke mamĩthondekere indo cia kũnyuo macite thĩ mathirĩkie Ngai, mathirĩkie Jehova Ngai. Ũcio nĩ Jeremia ũraria. Yani Nahum nĩ thengio nĩ kũndirikania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ariũ na arĩ a ithe witũ, twĩke atĩa? Nĩ tũigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Nĩ tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti na tũgĩathĩkĩre. Kiugo kĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia, rekei tũgĩathĩkĩre, tondũ nĩ egũka na aroka na marakara. Ngai aroka na marakara, tigana na wĩhia. Ndũĩ wendaga kũigua gĩthomo nĩ ũkũrathimwo, nyũmba ciaku nĩ ikũingĩra andũ tenanti matikũra. Ndũĩ wendaga kũigua nĩ ũkũrĩkia nyũmba ĩyo na ingĩre tenanti mweri wa mbere na ũcokie hathara, ũcokie mbeca bengi iria ũrakombete. No ndũgĩtigane na mehia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkwenda kwĩrwo tigane na mehia. Ngai witũ ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa aganu, na nĩ tondũ wa waganu wa thĩ nĩkĩo arera Jeremia tiga gũthaitha, tiga kũhoera andũ aya. Ona warĩra Jeremia, ona wanĩrĩra ndikũigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ anja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre Ngai ya mathara. Ngai ĩno ya mathara ĩrugĩirwo ĩ, ta njĩra nĩ Saturday rĩkũ ũkoretwo wĩ free, ũkoragwo wĩ busy we, aka nĩ ũrathiĩ baciko. Ngai ya mathara aka nĩ ũrathiĩ baby face, ĩtagwo baby face, reke ndĩmĩgarũre o ũguo ĩgĩtagwo, nĩ ũrathiĩ kũ? Ngai cia mathara nĩcio irarugĩrwo, nĩcio iramandĩrwo mĩgate. Mwathani arogocwo. Iramandĩrwo mĩgate biũ. Na ndona nĩ mũraririkana ũhoro wa Nahum. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai ici cia mathara ihangagĩrwo o weekend. Ngai ici cia mathara irugĩirwo mĩgate, andũ makanyua magĩitaga njohi thĩ nĩgetha mathirĩkie Ngai. Kana tiguo yaku ĩroiga. Marugĩre Ngai ya mathara tũmĩgate. O ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo. Bwana asifiwe sana. Na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo nĩgetha mathirĩkie ndakare. Nĩgetha mathirĩkie ndakare. Ta njĩra Saturday rĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka, kũndũ maũndũ maingĩhirio nĩ Saitani mũno we. Maingĩhirio mũno. Ngai nĩ atũteithie. Hurũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mathia Ngai. Mathia Ngai. Mathia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩria kũharĩrĩria nguo cia gũgekĩra Saturday Monday.
tugekira trousers cia pink na top ya yellow. We Luo na ndukete ndagia uniform na ne botikire ndiguragwo mendaga ngui hanaine. Amen, hallelujah. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini nimetikĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Nĩ matuo gũtua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Kiugo gitũ tigũgĩtiriha. Thiĩ ũgĩcirie na niĩ ndĩgĩcirie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Reke twarie maũndũ marĩa marĩ ho. We Ngai wa igũrũ. No reke mũthamaki wa thamaki. Andũ aku mohorwo na mohoke. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mũigano nĩ wega wa Ngai. Na tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra. Rekei twarie maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa Biblia twĩtĩkĩrĩtie kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtwĩtĩkĩrĩtie kwaria. Marĩa marĩ ho, tondũ ũguo nĩguo Jeremia 7 aratũruta. Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na Ngai arotwarana na inyuĩ, na Ngai witũ aromũgitĩra na Ngai atũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. God bless you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe
yothe ikarĩra na kĩeha, na warĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni rĩa mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.